President William Ruto kwiranira kweheria igoti riria rirendekithitio ria gicunji kia 15 harĩ igana harĩ athondeki a thenema nenda-inĩ cia kĩrĩu, gũkũ nake seneta wa Busia Okiya Omtatah agĩthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mũtaratara wa watho wa mwaka wa 2023 kwarĩrĩrio bunge-inĩ. Na sijui kwa nini niko hapa kwanza. Kwa hivyo wacha tusubiri tusikie. Mũhunjia wa kanitha wa Good News International Paul Mackenzie gũcokio igoti-inĩ gũkũ akiuga ndaramenya kĩrĩa gĩtũmĩte ahingĩrwo kuona ndarona ta kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ cira ũrĩa ũmũgũmĩire. Aikari a itũra rĩa Kangondo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkenerera kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya kũmatambĩria thitima thutha wa gũikara nduma-inĩ kwa ihinda iraya. Na ngucanio gũtumũka gatagatĩ ka atwarithia ngari cia mũingĩ iria ikuaga kuma Kenyatta Road gũthiĩ Gatũndũ taũni thutha wao kũgirio gũkĩra mũhaka wa Juja nĩ maabithaa a borithi. Nĩ ithaa rĩa gũkũihũrĩra mũtamburũko witũ ũrĩ wothe, kĩgeri kĩa mahinda cihandĩte thaa 3 cia ũtukũ. Niĩ ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ na njĩra ya ũtaũri wa ciĩko. Tukiambĩrĩria, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire kweheria igoti rĩrĩa rĩendekithĩtio mũtaratara-inĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 wa kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kũrĩ andũ arĩa mathondekaga thenema mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Mĩario ya president yũkĩte rĩrĩ seneta wa Busia Okiya Omtatah athiĩte igoti-inĩ akĩenda rĩrũgamie ũkinyanĩria wa watho ũyũ, akiuga nyingĩ cia icunjĩ iria ciendekithĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ ingĩhũthĩka kana ingĩhetũka ingĩkorwo arĩ mũgarũ na gatiba. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Igongona rĩa kĩbũrũri rĩa monanio ma mathako ma ngerekano thingira-inĩ wa iregi rĩũkĩte na ndũmĩrĩri njega kũrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ, makĩria arĩa mathondekaga thenema cia kuonanio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũigua makaya mao na kwanĩrĩra kũmehereria igoti rĩrĩa rĩendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. I know that there is a proposal in this year's budget on digital content and creators are making a statement. I have told the ICT committee and the finance committee to work on it. Let's give them a bit more space. I think let us allow them kidogo wajipange. Kũringana na mũtaratara ũyũ wendekithĩtie kũgathĩkwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kũrĩ arĩa othe mamũkĩraga marĩhi kumana na wĩra wao nenda-inĩ cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa aingĩ rũhonge-inĩ rũrũ makoretwo makĩmenereria ta gũkorwo waya kũmacũngĩrĩria gũtiganĩria wĩra ũyũ mangĩthiĩ na mbere kunwo guoko. Lakini baadaye sisi wote tutalipa ushuru. Unajua huyu mtu wa ushuru akisikia kuna mtu anatengeneza pesa mahali fulani, anatembelea yeye anamwambia hii pesa inatembea. I have seen from where I sit a lot of misinformation. And let me call it misinformation, disinformation, deliberate and well choreographed propaganda against the finance bill. Deliberate distortions of what is entailed in that finance bill. Itua rĩrĩ rĩa president rĩũkĩte o rĩrĩ seneta wa Busia Okiya Omtatah ahingĩtie mũkana wake gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na mũtaratara ũyũ wa watho, akiuga ũngĩhetũka ũngĩkorwo ũrĩ mũgarũ na icunjĩ nyingĩ cia gatiba ya bũrũri, na ũguo nĩkĩo aroria igoti inene rĩũrũgamie mbere ya ũtwarĩtwo bunge-inĩ. From my reading, I find that they threaten to violate the constitution if they become law. So I've moved the court in a preemptive manner, which is allowed under the Constitution, because the Constitution allows us to litigate against threats. So I perceive this to be cascading threats against the constitutional order of this country, and I've moved ahead to invoke that power that I have as a citizen
and a member of the public, and also that the courts have to be able to hear me and to make a determination. Mutata gwechecha makiria ma icunjĩ 30 cia gatiba ya bũrũri iria watho ũyũ ũngĩkorwo wagararĩtio ũngĩhĩtũka mbunge-inĩ. Noguo akahinyĩrĩria igoti inene rĩa ũthikĩrĩria ta wa hi na hi nĩguo gũthaitĩra Kenya kumana na kũrengwo magoti mũgarũ na watho. Gũkũ ningĩ endekithĩtie cira ũyũ ũtũmwo kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Kameme. Taxation has to be as provided in legislation. So the executive is supposed to propose. But what is happening right now is that the power to tax has gone to the executive. Igũrũ rĩu Mutata arenda igoti rĩa thirikari gũcabithia gĩkĩro kĩa mathirĩ ma bũrũri. Akiuga Kenya makoretwo makĩhenio gĩkĩro gĩkĩ nĩguo kũhotithia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. We must open up these debts and what are we paying for. We cannot be taking money from poor people to go and pay off money that was stashed abroad. So that the next frontier is going to be a difficult fight over the debt. Because we are not going to be paying debts that we don't know. And that has to stop. I wish Mutata would find the time to sit in Parliament and get to understand what is entailed in that finance bill. Because what he's doing is just, he thinks he's just playing to the gallery, what he thinks is populist. And as you've seen, a number of other misguided elements here and there do. Girivotera Kameme TV. Jitagwo Mohoro wagunya. Tugetigana na riboti iyo mwekwirwo munene wa ikuo cia Shakahola muhunjia Paul Mackenzie ne ugete ndoi gitumi kiria gitumite akorwa hingiritwo guku agiteta ni minyamariko iria augite akoretwo akigerera erumande hamwe na ekwirwo angi 17. Mackenzie ninge ne ugite ndarona mihango o yothe igicira urio mugumeire gitwarithio na mbere na ndari na umenyo wa kiria kirathie na mbere mutito-ini wa Shakahola county-ini ya Kilifi. Kuhana uguo igoti ria Shanzu ni riathanite Mackenzie na ekwirwo acio angi 17 mathie na mbere na kuhingirwo kwa ihinda ria thikũ ingĩ 5 niguo kuhe ihinda na wakiri aria mamurugamirire cira-ini uyu gucokia ihoya kuri mwena wa thitango riria mendekithĩtie mahingirwo thikũ ingĩ 60 niguo kurĩkĩrĩria uthuthuria wao. Igoti ria Shanzu ni riathanite muhunjia wa kanitha wa Good News International Paul Mackenzie, mutumia wake Rhoda Mumbua Maweu hamwe na ekwirwo angi 16 guthie na mbere na kuhingirwo kwa ihinda ria thikũ 5 makiria niguo mawakiri aria marugamirire cira wa Mackenzie maheo ihinda ria gucokia ihoya ria mwena wa thitango na njira ya kwandika marua ihoya riria mendekithĩtie igoti ri mahingire kwa ihinda ria thikũ 60 niguo kurĩkĩrĩria cira uria umagumeire. Kiaria ri igoti-ini ria Shanzu county-ini ya Mombasa, Mackenzie ni atetete ni kiria ugite ni akoretwo akigerera minyamariko mingi kuma riria aikirio ngono tariki 15 mweri wa kana mwaka uyu. Nahisi kudhulumika tu basi. Kwa hivyo najua Yesu wangu ninayemtumikia naye muamini atanisaidia. Oho ni augite ndoi kiria kimucungiriirie gukorwo aikitio ngono kuona cira urio mugumeire arona ta utarathie na mbere gukwa kiuga ndari na umenyo wa kiria kirathie na mbere mutito-ini wa Shakahola county-ini ya Kilifi. Hata sioni progress na sijui kwa nini niko hapa kwanza. Hata haina haja tuongee mambo mengi kwa sababu nimekuwa custody miezi 2 sijui chochote. Hata sielewi, hata sioni news. Kwa hivyo siwezi kusema chochote. Mackenzie niwe mwekwirwo munene wa ikuo mwena wa Shakahola thutha wa Mĩrĩ 243 guthikurio mutito-ini uyu hamwe na mutumia wake Rhoda Maweu na ekwirwo angi 16 aria mathiete na mbere kuhingirwo niguo mwena wa thitango ugie na wĩira mũiganu wa kuhanda cira igoti-ini. Maya mokite thikũ 2 thutha wa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kuga gutire uregani oro wothe ukugiririria thirikari kuruta wira wayo hari kung'ethanira hamwe na kurugamia ciiko ta iria cionekete mwena wa Shakahola county-ini ya Kilifi.
Tugithina mbere thirikari nĩ iranĩire kũhũra njeki taranda cia arutwo na gũtigĩrĩra thukuru nĩ iragunĩka na kĩmbeca na monanio maya. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya monanio kuma kũrĩ arutwo na thukuru iria ciatongoretie hĩndĩ ya macindano ma mĩthako ya ngerekano, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atarĩirie mũbango wa thirikari wa kwandandũra mĩanya ya arutwo aya gũkũria taranda ciao ona makĩria, thukuru akiuga thengia ya mabilioni ma mbeca iria ihũthĩkaga gũkinyanĩria gĩthomo, makiri ma mbeũ njĩthĩ marigagĩrĩria kwaga mawĩra rĩrĩa matiriha mathomo mao. Uma muthenya wa gũkũngũĩra taranda, mĩthako ya ngerekano, nyĩmbo na marebeta kuma kũrĩ arutwo a thukuru itiganĩte arĩa matongoretie hĩndĩ ya macindano maya mweri ũmwe mũhĩtũku. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgũtabanagĩrio thingira-inĩ wa iregi rĩkũrehete hamwe andũ mega gatũ mĩthako-inĩ ya ngerekano, athondeki a thinema na ikundi ingĩ. Mũgeni wa gĩtĩo arĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ruto augĩte gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, akĩranĩra mogarũrũku sekta-inĩ ĩno marĩa megũteithĩrĩria kũhũra njeki ũkũria wa bũrũri na kũrũnga mamwe ma maũndũ marĩa maracokia bũrũri na thutha ta ũhagũku wa ũgitĩri, ũnyui wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia. It's not going to be business as usual. Drama is not just going to be what we see here and then it ends here. We have to think beyond what it is. I was very pleased to see Matuga Girls here present a presentation on drug abuse and the effects of drug abuse, which we are having a big problem at the coast. Kũhĩtũkĩra mũthako wao wa ngerekano, arutwo kuma thukuru wa Santa Maria nĩ matarĩirie ũrĩa ũhagũku wa ũgitĩri ũrahinga gĩthomo. Mũtongoria wa bũrũri akĩranĩra atĩ ũgitĩri wao nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari. Listening to the girls from Santa Maria, the government of Kenya, as I undertook to the nation, is inspired to make sure that all our children go to school. Agĩtũgĩria monanio ma ũmũthĩ, Ruto nĩ orĩtie ministry ya ICT kũrutithania wĩra na rũhonge rwa KICD gũcabithia mĩthako ĩno nĩguo gũtigĩrĩra thukuru nĩ iragunĩka kĩmbeca na taranda ici. It's not just enough to curate. It is time to digitize. It is time, and I want you to work with the Ministry of ICT. This content can actually be monetized, and it should be monetized. Ihinda-inĩ rĩu akiuga kũrĩ na mũbango wa kwandandũra iharo na nyũmba cia mĩthako ya ngerekano kũringana na mendekithia ma kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. The ministry has already told me they are working on a master plan on the whole of the ecosystem around sports and art, so that we will know where do we have our film studios, where are we going to have our academies, how are we going to deploy our stadia, and how are they going to look. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Waduro. Nĩ ngatho Ngina wa Waduro nĩ riboti ĩyo, twambe tũgĩikĩrie ro hanini mwĩroreri, ndũgetĩkĩre gũbucia, nĩ tũgũcokereria. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo.
Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811*621#. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia Saturday May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi kanithorio togoragio ni Reverend Joyce Peter ni maragwitira kesha ya kunaga ihigo iria igiragia tukinyanire ni Friday tariki 2 June kuma thaa 1 cia utuku. Presiding minister ni Reverend Joyce Peter na kio kigosho gigatongorio ni Martin Janet and the band, Shiro Ann, Joyce Irogo na aini agi. Ni kesha nene kanithaini wa Apostolic Heroes Faith Ministries uria togoragio ni Reverend Joyce Peter kuria Zambezi town o kurigania na Fairmart Supermarket. Isaya 45 muhari wa 2. Gugutongoria thie ngeraganagia irima mbere yaku gituagaga ihingo iria ciakitwo na kigera unagianaga cuma ciacio. Kesha ino igagukinyira imwe kwa imwe thiini wa Kameme TV tafarira-ini ya Kikosho live kuma thaa 4 cia utuku. Tugagicokereria oro ringi ni Mutamburoko wa Mohoro. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni aniriire gucokereria kwa mihango ya uheani wa passport wabici-ini ya uthami iria iri kaunti-ini ya Garissa thutha wa gukorwo ihingitwo kwa ihinda. Kindiki ni oheanite kiraniro giki hindi icera riake kaunti-ini no kuria ningi eranire ugitiri wa kuigana mihaka-ini na uguo a Kenya matifatie kugia na hahu o yothe toria mwandiki witu Mwaura wa Ndungu aratariria thiini wa riboti ino. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki no athiete na mbere na gutuikania kona ciothe cia bururi kunyabara mihango ya ugitiri. Umuthi Kindiki akwambite hema kaunti-ini ya Garissa kureranire gukinyaniria motungata makiria kaunti-ini ino ta waki wa ceceni cia borithi ona kuongerera maafitha ugitiri icigo-ini iria iri na unyihu wa maafitha aya. Safari hii tunataka ile usalama iko Kiambu, iwe ndio usalama iko Mombasa, ndio usalama iko Garissa, ndio usalama iko Bungoma, ndio usalama iko Wajir, ili nchi yetu kila pahali kuwe na standard moja ya kiusalama. Hidi ya icera riake Kindiki ni anire gucokeria kwa motungata ma kuheana passport wabici-ini cia Garissa kwambiriria mweri-ini wa Mugwanja thutha wa motungata maya gukorwo marugamite kwa ihinda ritanyihiire miaka 10. Tulikuwa na ofisi hapa ya uhamiaji ambayo ilifungwa. Nataka nitangaze ya kwamba tutafungua ofisi mpya ya kupeana passport za Kenya hapa Garissa kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Na niguo guthie na mbere na kwagirithia mihango ya ugitiri, Ministry ya ugitiri wa thiini ni yanire kuiga keheri-ini ciringi bilioni 20 iria iguteithiriria kwigwatira matharaita ma kiriu undu na kurua na utoi. Shilingi bilioni 20 ya kuboresha vifaa vya afisa wetu wa usalama ili kuhakikisha kwamba maafisa wetu wako na magari yaliyolindwa, wako na mandege na wako na vifaa vya kujilinda katika mwili wakati wanaenda katika shughuli hii. I therefore want to say that the days for terrorists harassing us, killing our security officers, government officers, that
time and that period is over. Kindiki ule uma hamwe na munini wa Inspector General wa borithi Nur Gabo na atongoria a kidini augite kaunti cia rugongo rwa bururi no nginya giteithirio kuhitana na ito iria ithiete na mbere kurehe muhinga utabini wa motungata ma uthii wa na mbere. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Ruhonge rwa magoti ni rwamukirite ihoya ria kuhagurwo kwa mwandikithia munene wa ruhonge rwa magoti Ann Amadi kumana nake gukuruhanio na ngukumio ya shiringi milioni 100 thogora-ini ya dhahabu ya maheni. Ihinda-ini riu igoti ni riongereire ihinda ria kuhingwo kwa akaunti cia Amadi na ekwirwa ngecira-ini uyu ari ni hamwe na murio wake Brian Ochieng nginyanagia tariki 9 mweri uyu riria cira uyu ugathikiririo. Mathina maria magomeire mwandikithia wa ruhonge rwa magoti Ann Amadi matiguthiraga matira thutha wa riendekithia ria kumuhagura kwandikithio na ruhonge rwa magoti kumana gukuruhanio gwa kambuni yake ya wakiri ya Amadi & Company Advocate thogora-ini ya dhahabu ya maheni kuria raia umwe wa Ngeretha ateire shiringi milioni 103 ahenetio ni ekwenderio dhahabu. Kuringana na ihoya riria riandikithitio ni raia umwe kuma bururi wa Liberia no ria ugite ahuraga biashara ya wendia wa dhahabu Ruvers ya Amadi ndari na wigiriki wa gutungata wabici yothe ya muingi kuona ni aunite mawatho maria magathikitwo undu umwe na gatiba ya bururi mugaru na mwihitwa wake. Yani ongereire kuga Amadi ndangieherania na kambuni yake kuona na thengia wa marwa maria andikire kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK mwaka-ini wa 2014 akiuga ni amba gutiga wira wa wakiri mari na wira wa maratathi na mbica cia rurende rwa kambuni iyo kuonania kuma mwaka wa 2017 akoretwo agitungata ta mutaaramu wa watho wa kambuni iyo. Kambuni ya Amadi irerikana kwamukira mbeca ici kuma kuri kambuni ya Bruton Gold Trading Company LLC ya raia umwe wa Ngeretha Demetrius Bradshaw ire marehi ma kilo 1,500 cia dhahabu no gutire dhahabu aneirwo. Okaide-ini ukau igoti ni riongereire kuhingwo kwa akaunti cia kambuni ya Amadi na ciake kiumbe hamwe na ekwirwa ciange nginyagia tariki 9 mweri uyu riria ciro riandikithitie kienda hingũrĩrwo akaunti ciake ugathikĩrĩrio. Kuringana na mucirithania Alfred Mabea maratathi maria matemanĩtio igoti-ini ni maingi muno na ni mekubatara ihinda makiria kumaithĩrania. May I now request the Chief Justice Amadi ugite wenda koretwo agikuruhania na mihango ya kambuni yake kuma riria atuikire mwandikithia wa ruhonge rwa magoti na kambuni ino ikoretwo rungu rwa murio Brian Ochieng na muratawe Andrew Kiarie aria ni mawakiri na gutire wira wonanitie kuri mbeca mukirire akaunti-ini ciake kiumbe kuma ri mbeca iria ciarihirwo cia kugura dhahabu. Amadi amurirwo gituro-ini giki miaka 9 mihituku guthinga ithenya ria uria wari mwandikithia wa mbere wa magoti rungu rwa gatiba njeru Gladys Bosholei uria wahagurirwo muthia-ini wa mwaka wa 2013 agikuruhanio na uhuthiri moru wa wabici na ungumania no ni acokirie githerio ni igoti. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Ngucanio ni tumukite gatagati ka atwarithia ngari cia muingi kuma Kenyatta Road guthii Gatundu tauni thutha wao kugirio gukira muhaka-ini wa Juja ni maabitha a borithi. Ni ngucanio irikanite gucungiriria atwarithia ngari cihathara nene riu makihoya mutongoria wa bururi hamwe na munini wake kuingirira makiuga ni mageretie gwetha uteithio kuma wabici-ini itiganite hatari umithio. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kiambu Mathew Ndung'u na riboti ino. Atwarithia ngari iria ikuaga thii 7 kuma thitĩnji-inĩ ya Kenyatta Road guthii tauni ya Gatundu riu no gukaya marakaya thutha wa kiria maugite ni biacara yao kuhotomio ni maabitha a borithi. Matereba maya macakaitie ati kwa mieri 3 riu makoretwo makihorania mbeca makiuga borithi makoretwo makimacokorokithia kuma itura-ini ria Kimonyo makirikana kwa gwitikirio ni watho gukua thii kuma thitĩnji imwe nginyagia iria ingi. Rero tutiagirwo gukorwo tukiuma sub county ya Juja tukuwe sub county ya Juja na twarora tukona andu aria maratugiria tukuwe oni maroima sub county ya Gatundu magoka sub county ya Juja. Icera-ini ritu barabara-ini no tugekira wira wa mateta mao thutha wa ngari cigano na gucokorokithio ni borithi iria hatari nyambo ikoretwo ikiamba hema hakuhi na itura ria Kimonyo magiatha matereba guita thii na kuhunduka na Kenyatta Road.
ithuĩ kũringana na tũĩ-rĩ watho ũrĩa wĩho wa ngari citũthiaga nacio 7 seater gũtirĩ handũ yagĩrĩirwo kũgirĩrĩrio gũthiĩ tondũ ĩrakĩgirio gũthiĩ na nginya nduthi nĩ irathiĩ na nĩ harathiĩ tukutuku mararega kũnyita nginya tukutuku icio matatũ nocio marakenda ithie nĩkĩ. Nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na kũhotomia wonjoria wa matereba aya arĩa maugĩte marĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũtahwo nĩ mabengi marĩa mamaheire ngombo na kũmahotithia kwĩgwatĩra ngari ici thutha wa gũtwarithia nduthi kwa ihinda iraya. Tũrĩ andũ anini twĩyũkĩrĩirie tũkoya rũni nĩgetha tũhote kũruta wĩra mbeũ ĩno njĩthĩ no thaa ici tũtikoretwo tũgĩthiĩ tũkahinyĩrĩrĩka tondũ nginya ngari citũ nĩ iratahwo tũtirahota kũrĩha marũni tukauga narĩ tũteithio ithuĩ andũ anini hasũra nĩgetha tũhote kwĩyũkĩrĩria. Ngari ici nĩ cia rũni, ngari no nginya ũmĩrĩhĩre o mũthenya okorwo to mũthenya no nginya ũmĩrĩhĩre o mũico. Ngucanio ya matereba na borithi ĩrĩkanĩte kũmatera thĩ arĩa rĩu makoretwo magĩthiĩ na matatũ iria ikuaga andũ 14 thutha wa gũtwarĩrĩrio gũthiĩ magũrũ makinya harĩa borithi irũgamaga. Tũmedio mũno tondũ matũmĩte nginya customer citũ ciage tondũ tũrakinya rĩu no itire andũ hau thĩ rĩu magathiĩ magũrũ mũndũ athike mũnyũ ũrĩ wahota kũmũita maita merĩ acoke aice ngari yake agĩica ngari yake. Rĩu matereba aya marahoya mũtongoria wa bũrũri William Ruto o ũndũ ũmwe na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kũingĩrĩra makiuga no mangĩhota gũtuithania ndũgamano ĩno thutha wa mateta mao kũrega kũiguĩka nĩ wabici itiganĩte. Koguo ũhoro ũkinyĩre mũno Moses Kuria na ũkinyĩre Rigathĩ wa Gachagua na mũno President William Ruto tondũ ithuĩ twĩ hasũra rĩu mokĩte gũtũnina hasũra ngari ici itingĩcoka mũciĩ tũgwĩka atĩa. Ĩndĩ abitha ũmwe kuma ceceni ya Gatũndũ nĩ areganĩte na atĩ makoretwo makĩagagia matereba aya akiuga nĩ watho makoretwo makiuna gũkĩra mũhaka wa kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ amu ngari ciao irĩ gĩkĩro-inĩ gĩa taxi na ũguo matibatiĩ gũkua kuma thitĩnji ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kenyatta Road gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Thutha wa gũikara nduma-inĩ kwa ihinda iraya kumana na wagi wa thitima rĩu aikari a itũra rĩa Kangondo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa mĩhang'o ya ũtambia wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩkĩrĩra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa thitima matũra-inĩ REREC nĩwe James Bogwa augĩte aikari 155 nĩo manyitithanĩtio na thitima tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 14 gũkũ nake mũmbunge Mĩrĩ Maingĩ akĩranĩra atĩ mĩhang'o ĩno ĩgũtambio matũra-inĩ mothe ma Mwea nĩguo gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 90%. Aikari itũra rĩa Kagondo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie haha nĩguo gwĩkĩra ũira atĩ ũtheri wa thitima nĩ ũkinyĩte itũra-inĩ rĩao thutha wa gũkorwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda iraya kumana na wagi wa thitima kuona atĩ rĩu mĩhang'o ya gũtambia thitima itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ĩrĩkĩrĩire. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima matũra-inĩ rwa REREC James Bogwa, tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 14 na nyũmba 155 nĩcio inyitithanĩtio na thitima. He mwena ĩtigĩtie nĩgetha andũ othe magĩe na thitima. Wĩra ũcio nĩ tũkwambĩrĩria hamwe na mheshimiwa na tũkwambĩrĩria mweri wa Julai hĩndĩ ĩrĩa mbeca cia thirikari kwambia kũheanwo. Koguo nĩ tũkenetio nĩ andũ a Kangondo na tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nĩgetha constituency ĩno ĩkorwo ĩ constituency ya imwe iria igũthiĩ na mbere gũkũra. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩ Maingĩ nĩ acakaĩte gũkorwo matũra-inĩ maingĩ ma Mwea matiarĩ na ũtheri wa thitima na aikari nĩ mathĩnĩkaga mũno. Tũna thitima ciana citũ cigũkorwo na mathaa maingĩ ma kũthoma na nginya mathoma nĩ megũcoka merute kothi ciao kothi mangĩvingũra wĩra gũkũ Kangondo. Ta rĩu mũndũ no avingũre wĩra wa welding, mũndũ no avingũre saruni, mũndũ ũngĩ no avingũre kĩnyũthi, mawĩra maya mokaga nĩ ũndũ wa thitima. Na kuona atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩrĩkĩrĩire na kwambĩrĩrio mũthĩ aikari megũkorwo makĩhũthĩra ũtheri wa thitima nĩ makenereire ndeto ĩno makĩongerera atĩ rĩu nĩ makũrutwo kuma kũrĩ mĩtangĩko ĩrĩa marageragĩra. Tarĩ kũrĩ anake mangĩenda kũiga inyo cigũkũ, kũrĩ airĩtu mangĩenda kũiga saruni gũkũ,
ona no maige ona ithei cia kuthiaga mbembe kana micere guku kiogu ni tuona mawira ni mongerereka thiini wa gicagi giki gitu na makiria yoguo ni gugukora na ugiteri tondu tariu ni kuri andu marokaga guku magoka makaiya ng'ombe nundu gutiakoragwo na security na tugacokeria ngatho na REREC ni guka in the rural areas na kuona ati ni tukunid gukoro twambatirite like other areas. Mukana ni urutetwo kuri andu aria makoretwo magithukangia na kuiya indo cia thitima riu aikari makiurio gukorwo mari maitho niguo kugiririria uici wa mita. No njuririe andu aria makoretwe makivandalize project iria cia implementwo ni thirikari matige tondu rimwe ni turona thirikari ikaruta wira munene waga project no na mwandu magacoka gwakwa kwina andu airi athatu maroka ringi kuia waya cia thitima kuia transformer maguta na kuthukangia project. Gicigo kia ubunge kia Mwea kiri gicunjini kia 58 harĩ 100 kia aikari aria manyitithanitio na utheri wa thitima riu maingi akiranira gutigirira ni makinyaniria gicunji kia 90 harĩ 100. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiko wa Batia. Thengio muno makiria Wanjiko wa Batia ni undu wa riboti iyo no turagithie na mbere na gukuihurira mohoro maito twambe tugiikirie oro hanini ni tugucokereria oro ringi tugithi na mbere na gukuihurira maria tugitigaritie kiondo-ini gitu kia Mutamburoko wa Mohoro ndugathi kuraihu. Jambo, happy Madaraka. Msimu huu wa Madaraka, Lotto inakupatia guaranteed 1.2 million ndani ya Lotto Madaraka Jackpot. Tuko na 24 shopping vouchers worth 100k. Kumaanisha ni every day, every hour. Unangoja nini? Changamka, cheza Lotto ndani ya Lotto Madaraka Jackpot. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account name. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Tugacokereria oro ringi ni thaa 3:32. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiari Badilisha ni oreti arimi kuma kaunti nino kugarurira urimi wa waru na kuhimbiria kuhanda mbegu njeru muthemba wa Makis. Badilisha ahudhirite kana ahithuritie waru muthemba wa Makis ni ukoretwo ugitikirika thoko-ini cia guku bururi-ini hamwe na nja wa bururi, na uguo ni kuhota kueheria muhinga wa arimi kwaga thoko ya magetha ma. Wanjeri wa Kariuki na riboti ino.
Kaunti ya Nyandarua nĩ yũĩkaine makĩria na ũrĩmi wa waru, no na kũrĩ ũguo arĩmi mwena ũcio makoretwo magĩtetia wagi wa thoko ya magetha mao, na kũrĩa maugaga nĩ mathiaga hathara nene. Wakiongozwa na Peterson. Nĩ kumana na makaya ma ikaria ya rĩu gavana wa kaunti ĩno nĩwe Kĩarĩ Badilisha nĩ ũrĩtie arĩmi kũgarũrĩra ũrĩmi wa waru na kũhĩmbĩria kũhanda mbegũ njerũ mũthemba wa Makis. Tondũ twagĩrĩire kũrehe mbegũ icio waru ya Makis nigetha tukimikurie tondu orinde tukimikira tĩri-inĩ mũgũri nĩ tũcaithanĩire etereire mũthenya ũrĩa gakũra tuoe tũmũne nĩ tũiguithanĩirie. Gavana Badilisha hithũrĩtie waru mũthemba wa Makis nĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩrĩka thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa bũrũri, na koguo nĩ kũhota kũheheria mũhĩnga wa arĩmi kwaga thoko ya magetha mao. Na nĩ tũrenda mawaziri aitũ aya haha tutigũcaga kũrĩma indo ũguo, no nginya mũtwĩkĩre research njega na commissioner pia hapa tutasaidiana tuhakikishe hata kama ni waziri huko juu tupate variety ya mbegu zile ambazo zinafaa tupatie hawa wananchi wetu. Gavana Badilisha ugite thirikari yake nĩ ĩbangĩte ũrĩa arĩmi a Nyandarua mekwambĩrĩria kwamũkĩra mbegũ ĩno, akĩũria arĩmi kwĩyandĩkithia na ministry ya arĩmi. Mwenye anataka kupanda hiyo viazi ya Makis na mtu mwenye anataka kupanda pyrethrum, enda pale kwa ofisi ya agriculture, register hapo, useme wewe unataka kuwa mkulima wa hiyo viazi inaitwa Makis ama pyrethrum, ili utakuwa connected na mahali mbegu inapatikana. Gavana Badilisha heanĩte ũhoro hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Madaraka itũra-inĩ rĩa Kapteni mwena wa Karau, akĩranĩra kũrũmĩrĩra gwako gwa university ya mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa thirikari yeranĩire. Kesho tarehe 2 nitakuwa kule Nairobi University nikikutana na vice chancellor wa huko, kwa sababu yeye Nairobi University ndio tulikuwa tumeamua wawe mentors wa college yetu ya Nyandarua. Atongoria arĩa angĩ marahumbĩte riri igongona rĩrĩ matongoretio nĩ mũnini wa gavana Mathara wa Mwangi o hamwe na MCA wa Karaugita wa Kapteni nĩ meranĩire ũnyitanĩri harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Gavana wakati aliingia pale, jukumu la kwanza ni kuunganisha kule assembly. Sisi zote na MCA tunaongea lugha moja. Gavana na mraibu yake wanaongea lugha moja. Ndio nyinyi wananchi mpate nafasi ya kufanyiwa kazi. Stage ni aregire kuingira thini. Kioski ciothe ni hinge ungiana raini ĩrĩa yothe na nĩ stage tuthondekete. Gũtirĩ ngari ĩingĩraga tũngĩoya igoti kũrĩa. Nduka ciothe nĩ mahingire nĩ kwaga wĩra tondũ ngari cikuagĩra bara. Nĩ ingĩhoya ngari ciothe cingĩre town. Ona thoko ĩrĩa itũ na nĩ twamĩthondekire na mbia citũ. Ndĩrĩga ona kũingĩra mũndũ. Ona ithuĩ tuthondekerwo muthenya Takarau nĩ Jumatano, Nyahuru nĩ Jumaine, ona gũkũ nĩ tuthondekerwo muthenya tukae kwendia indo citũ na tukahota kuona kĩndũ kĩa mũhuko. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Aikari a Choka gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Kasarani nĩ makenereire waki wa barabara ĩrĩa ĩrarĩ mũhĩnga mũnene harĩ mĩthiĩre yao ya kũingĩrana kuma thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Makiaria na andĩki a mohoro, aikari aya maugĩte nĩ monete umithio mũnene kuona rĩrĩa mbura ĩroiraga matirahotaga kumĩria indo ciao thoko, kuona ona nĩ ahũri a biacara mathaa 24 magĩcokeria ngatho mũmbunge wao Ronald Karauri. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kũmongerera matawa ma ũgitĩri na gũthondeka barabara cia kumĩria iria ciatiganĩirio kana barabara iria ciatiganĩirio. Ihinda rĩrĩ kũringana na thaa ici current thaa ici rĩ ona nĩ ta tona gĩkuũ ĩrariganĩrie biũ, no thaa ici rĩu nĩtio maendeleo na kuonania nĩ agũtũkĩrĩria our constituency the whole Kasarani riuga no Karauri tondũ nĩ tuonetie ciĩko njega na matendo mega. Thĩna mũnene nĩ drainage. Na drainage rĩ ũngĩtũkũrora bara ici cia feeder roads rĩ nicio cirarehe thĩna ũrĩa mũnene mũno haha. Tondũ icio barabara nĩ iracokia return. Tondũ ũngĩtũkũrora haha wa Kenyua harĩ ha Gĩkonyo haha wa Kidero hamwe na Siamani na hawa Recho. Bara ici ciothe kũngiura icokagia maĩ nako. No nĩ tũracokeria Karauri ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwanja aigire gũkũ nĩkuo Tharaka nithi yake
aririkana Tharaka Nithi kira tutigeirwo no drainage mai matirathi mai maracoka manyumba na ne oru muno tutwikite ni tweka wira mwega ucoke uthukio ni kaundu kanini wega ucio arekirire wa barabara ri ona wega wa mitaro ni aturehere. Ni asanti kwa mwesh, ile ahadi tulikuwa nayo naona inatimika, na bado tuna ahadi na yeye ya kutengeneza hizi feeder road, na aliniambia atatengeneza, na kuna mainjinia alituma hapa na tukawa tuko kimoja na wao, na wakasema kazi ya feeder road iko soon and very soon tunaanza. Tugithina mbere muiyuro wa ndia gitaro-ini kia Rift Valley ciacũngĩrĩirie thama ya andũ 400,000 kuma mĩciĩ-inĩ yao. Mĩaka ĩtatũ thutha ũcio makiri ma andũ no maranyarirĩka hema-inĩ na angĩ ndia-inĩ cia nyamũ kũrĩa makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ mahinda kwa mahinda. Mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ nĩ acerete iria-inĩ rĩa Bogoria na kũharĩria riboti ya ethari a ũcenjia wa rĩera. Ũũ nĩguo gwatariĩ mwaka-inĩ wa 2020 thutha wa ndia citiganĩte gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley kũiyũra na gũtherera cikaro-inĩ cia andũ. Mũiyũro ũyũ ũgĩkuruhanio na ũcenjia wa rĩera, tĩri kũingĩra iria-inĩ na gũthingitha gwa thani rungu rwa ndia. Nĩguo gũithĩrania maũndũ ũrĩa matariĩ mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku tũgekinyia iria-inĩ rĩa Bogoria kaunti-inĩ ya Baringo, kũrĩa ũthũkangia wa mũiyũro wa maĩ ndũcenjetie na mĩgũnda ĩrĩ ũtheri. Like Baringo was the most affected and it had increased by around 80%. So probably it's reduced to about 50% somewhere. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ makĩria ma bamĩrĩ 150 nĩ cietharire mũiyũro na gwetha cikaro. Atumia na ciana makĩnyarirĩka makĩria, rĩu amwe makĩamba hema rũriĩ-inĩ rwa Bogoria. Watu wa Kenback juzi walileta mnyama ambaye ni visi nyeupe akakuja weka hapa, ameleta mara chatu hapa hivi. Sisi tukiangalia tu kwa macho hatuna uwezo. Uwezo yetu tu ni kuangalia na macho na kusema Mungu nisaidie. Gĩcagi-inĩ gĩa Kapasungu tũgacemania na Beatrice Kurgat, nyina wa ciana 9, arĩ mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya, rĩu agĩkarania na nyamũ cia gĩthaka rũriĩ-inĩ rwa Bogoria. Sasa tunakaa hapa tukiwa kuna wanyama ya pori kama vile hyena, kuna snakes zimejaa hapa, mara hata inauma mtu tunapeleka hospitalini, unakarimu pesa huko, wengine wanakufa kwa ajili ya hiyo, lakini tunavumilia tu juu hatuna mashamba zingine. Mũtũrĩre wake wacokire kũritũha makĩria thutha wa mũirĩtu wake wa mĩaka 15 kũgĩa mahatha na kwambatĩria namba ya bamĩrĩ nginyagia andũ 15. Pesa hakuna, alafu mtoto tena akapata mimba, ndio akasaa mapacha vile unaona, ako na mapacha 2 na tuko na changamoto hao watoto 9 kulisha ni ngumu sana. Unang'ang'ana na vile uchumi ya Kenya sasa vile iko ni kasi kubwa sana. Ukienda kuangalia unga imepanda, sukari imepanda, na niko na wajukuu yangu 2 wanataka maziwa, wanataka nini, ni kasi ngumu sana. Matĩna manini kuma gwa Kurgat tũgacemania na Solomon Chepsoi ũrĩa ĩka 15 ciameririo nĩ maĩ, rĩu agĩta rũriĩ rwa Bogoria mũciĩ na guoya wa famĩlĩ yake ya andũ 9 gũtharĩkĩrwo ĩkĩritũhia mũtũrĩre makĩria. Mimi nilikuwa nalima hapo na mimi nachenga kila kitu, hata watoto wangu walikuwa nakula hapo. Sasa hivi watoto hayuko, wengine wameanza kutembea singine. Ile niko naye sasa iko sekondari ni watoto 2, wengine wameenda. Sasa ni kijana alikuwa kwa sekondari, sasa hakuna, sina pesa kunisomesha. Bari nilikuwa na ng'ombe zaidi ya 15 na mbuzi karibu 30, na yote imeteremka sababu tunauza ingine inakufa. Sasa hatuna chochote sasa hivi. Tũkĩrĩkania nake mũtumia wake Caroline Chongole agĩkinya mũciĩ kuma imathĩro rĩa maĩ, kuona ona marigicĩirio nĩ iria maĩ maya ti matheru ma kũhũthĩra. Unajua ukiwa na uzito wa maji na unateremka kwa milima hivi, ukutane na nyoka unaweza anguka, uteleze, ufunjike. So shida sana ni nyoka. Kama watoto wakikunywa maji napata mifupa yao inabadilika, haisimami vizuri, inabo kama ya mtu mwenye ako na rickets. Sasa na pia meno imekuwa changamoto kwa watoto, unapata meno yao inakuwa inatangu kuwa nyekundu. Matarĩirie gũkũ rũriĩ-inĩ matingĩrĩma, gwaka nyũmba ona kana gũthika andũ wao. Wakati unapeleka mochari huko unaachia huko, alafu mochari akisiliki huko anaenda katakata. Sisi tunasahau tu namna hiyo.
hogoro-inĩ cia iria rĩrĩ tũgacemania na Judy Kiprotich agĩthambia nguo gĩthima-inĩ gĩkĩ na agatũtarĩria atumia nĩo matigĩirwo mũrigo wa famĩlĩ gũkũ athuri makĩũrĩra njohi-inĩ. Walevi wameenda kukunywa pombe, wanaenda huko, wanaenda kunuliwa na marafiki zao, wanaburudika, wakumbuke familia, watoto huko wanakula nini. Kiprotich nĩ mũmemba wa gĩkundi kĩa atumia kĩrĩa kĩonaga ũboco wao wa oro mũthenya nĩ kwendia indo cia agendi rũriĩ-inĩ rwa Bogoria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩo Belinda Chepsoi akiuga mwaka wa 2020 warĩ mũritũ makĩria kũrĩ biacara ciao. Kundi imesambaratika, ingawaje tuliamua kuenda kwa ukulima, tukaenda mambo ya pasture kama kikundi, sababu tulienda training nyingine tulifunzwa na County Government of Baringo. Wakatufunza tukaona nyasi iko na pesa, ndio tukaenda kupanda nyasi kwa mashamba. Sasa hiyo ndio income ya kikundi. Nĩ mathĩna maya ciĩko cia ciana kuohanda nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Nyumbani hakuna lolote juu mashamba ilibebwa na maji. Pakuishi si yetu. Sasa wasichana wakifikia umri wa 13 years, unaona ako kwa adolescent stage. Vijana wanachukua chance, wanadanganya wasichana, wanapata mimba. Sasa wasichana wanaathirika, wanakuwa wazazi kwa ile umri haijakuwa. Tiga gũtharara kwa mĩciĩ thukuru mwena ũyũ citiatigirwo na thutha. James Lusute mwarimũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Loboi akiuga namba ya arutwo nĩ nene makĩria thutha wa thukuru 6 kũhumbĩrwo nĩ maĩ. You are forced to text them, let's say, under the tree. And then you attend the first lesson and then also you go to the second lesson. Kuona ti wĩhia wao ũtũmĩte manyarirĩke, ihoya rĩa ethari aya nĩ kũrĩ thirikari kũmeciria na kũmahe wĩikaro. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Keria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo ya mwanya ĩgiĩ ethari a ũcenjia wa rĩera mwena wa Bogoria. Tũtirihere hau gĩkũnjo kĩa mbere nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ. Ndũgatege ture mũtambo ũcio. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Tugacokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ tũingĩre mbĩtĩka iharo-inĩ na kĩhĩtahĩtano gĩa kũiyũkia rigi nene ya mũbira wa magũrũ
Gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo FKFPL no kĩrathiĩ na mbere na kũnyita mwaki rĩrĩ ngucanio ici iraingĩra raundi ya 32 wikendi ĩno. Tusker nĩo matongoretie mũrũgamo wa ligi ĩno marĩ na pointi 65, pointi ĩmwe tu mbere ya Gor Mahia arĩa marĩ na pointi 64. Kũngĩ nakuo kĩhĩtahĩtano gĩa kwambatĩra thĩinĩ wa ligi ĩno kuma ligi ya gĩkĩro kĩa kerĩ nĩyo NSL no ĩrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a gũkũ Shabana na Murang'a Seals magĩcaria mweke wa gũtungata thĩinĩ wa ligi nene kĩmera gĩũkĩte. Mwandĩki witũ Mwangi wa Ibrahimu na riboti ĩno. Thutha wa mbĩtĩka 32 gũthakwo ligi-inĩ nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, Tusker arĩa nĩo ateteri a gĩkombe gĩkĩ nĩo manyitĩrĩire ũtongoria wa ligi ĩno marĩ na pointi 65, pointi ĩmwe tu mbere ya Gor Mahia na arĩa mamahiũhĩtie ciande makĩenda onao kũiyũkia gĩkombe gĩkĩ. Kocha Robert Matano nĩonanĩtie wendi wake wa kũiyũkia ngerenwa ĩno kĩmera gĩkĩ, akiuga atĩ ũndũ ũrĩa ũmabataire nĩ gũthiĩ na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ iria itigarĩte. They have been criticizing me. We are playing bad football, what? But I didn't say anything. Where we can learn from the Mzungu person. In fact, we played better football than him. So you cannot kill around with the stones. Tusker matigarĩtie mbĩtĩka 3, rũciũ makanyitwo ũgeni nĩ kĩrabu kĩa Wazito mbere ya gũkumuthũrana na Posta Rangers mweri 10 macoke mahinge kĩmera gĩkĩ na ngucanio gatagatĩ kao na Vihiga Bullets. Gor Mahia nao marĩ na kĩbarũa kĩritũ thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ, amu mekwambĩrĩria na ngucanio gatagatĩ kao na Ulinzi Stars mũthĩ wa rũciũ mbere yao kũnyita ũgeni Kakamega Homeboys macoke marikie na timu ya City Stars. Nzoia marĩ na mwĩhoko wa kũhotana ngucanio gatagatĩ kao na City Stars mbere ya gũtũngana na KCB na Muthia Sofapaka mweri 17. Ligi-inĩ ya gĩkĩro gĩa kerĩ kĩa NSL maũndũ no kũhiũha na kũrĩa gũkinyithĩria rĩu Shabana nĩo manyitĩrĩire ũtongoria wa mũrũgamo wa ligi ĩno na pointi 57 makĩrũmĩrĩrwo nĩ Murang'a Seals arĩa memathĩire pointi 55 thengia wao gũthaka mbĩtĩka ĩmwe makĩria. Erĩ aya merĩgĩrĩire kũingĩra thĩinĩ wa ligi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩmera-inĩ gĩũkĩte. Mbĩtĩka cia ligi ĩno iratanya gũthiĩ na mbere mũthĩ wa rũciũ kũrĩa Shabana megũcemania na Kibera Black Stars, Murang'a Seals manyitwo ũgeni Mwatate United, Kisumu All Stars macemania na Mara Sugar, huku AMCF magĩkumuthũrana na Naivas. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Getwa Mwangi, Ibrahimu. Timu ngũrani kuma gĩcigo-inĩ kĩa Olmoran nĩ ĩragomanire mũthĩ wa ira na gũtabania mbĩtĩka cia gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka marĩ na itanya rĩa kũhunjia thayũ kũhĩtũkĩra mathako kaunti-inĩ ya Laikipia. Kũringana na athaki arĩa maranyitire itemi thĩinĩ wa ngucanio ici, itũra rĩa Olmoran rĩkoretwo rĩkĩgũmĩrwo nĩ tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari aingĩ gũte mĩoyo yao, gũkũ angĩ makĩũrĩra matũra-inĩ mangĩ nĩguo kũhonokia mĩoyo yao. Rĩu mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na kũhĩmbĩria thayũ nĩguo mahote gũikarania hatarĩ ngũĩ. Tunajaribu kushiriki na vijana mechi hizi kama ambavyo unaona hapa, ili tuwezeshe vijana angalau kuboresha amani na kwa wakati mwingine pia tuweze kulinda mazingira yetu. Haswa upande wa Olmoran kwa wakati huu sasa, sisi tunashukuru upande wa serikali, washikadau wengine na pia sisi kama jamii tumeweza kujumuika pamoja kushirikiana. So mimi Kenya naweza taka kusema ni kushukuru the host of this wenye walileta mechi hapa, kwa sababu ukiangalia tuko na kabila tofauti tofauti, tuko na Waturkana, tuko na Wapokot. Inamaanisha hii mechi inafanya watu wakuje pamoja. Kuna ukiangalia mkono wangu wa kushoto utaona wamama wa Pokot wanaimba, utapata wengine wanacheza mpira. So this promote peace and unity. Ningetaka kuwahimiza watu waendelee kuhost hizi mechi hapa ili pia tuweze kupata kuwa na amani katika eneo letu. Muthako ũyũ no tũteithĩrĩtie gũkorwo twĩ amwe na kũmenyana na Ikereka rĩa 34 rĩa macindano ma ngari ma Rhino Charge no marathiĩ na mbere mũtitũ-inĩ wa Nikoteia kaunti-inĩ ya Samburu. Ngari 55 nĩcio ikũnyita itemi macindano-inĩ maya, na beno ĩkĩongerereka na ngari 5 kuona mwaka mũhĩtũku ngari ciarĩ 50 na nocio ciakoretwo cianyita itemi. Macindano maya magatirihwo rũciũ, atwarithia ngari magĩcindanĩra mĩkuru-inĩ ya Suguta kwa makĩria ya mathaa 10.
It's scrutineering. This is the day where the car are being inspected. We have 52 competing cars, and a critical part of today's functions is to ensure the safety of the competitors. Team 55, as you can see behind me, we are participating in this Rhino Charge 2023. What I've seen so far and what I'm expecting for this year is quite good. The terrain is not much bad, but yeah, I'm well prepared for this charge and I'm very excited for tomorrow. Tunafurahia sana kitu kai je kuja hapa. Ni kitu smart sana. Tunaomba tena irudi, watu wengi wamepata kazi. Tumeona mengi, imetusaidia sana. Well, I think we're as prepared as possible. Again, the car is working well and everything. This is our 26th year since we started, never stopped, myself and Mr. Kariuki here. Our team, I think, is very prepared this year. I think every year we have been Na ngucanio ya final ya gikombe kia FA kimera giki gakorwo ya mbere irabu cia Manchester City na Manchester United kiharo-ini kia Wembley, na kuria irabu ici ciere igakorwo igietha gikombe gia kere kimera giki, kuona Manchester City ni wahotani a ligi nene ya Ngeretha, guku nao Manchester United ni wahotani a Carabao. Makocha a irabu